Mũtigairĩ John Matthew ainire rwĩmbo akiuga wendo umaga kũraya kuonania moritũ marĩa mũndũ ageragĩra agĩkona wake wa ngoro. Rwĩmbo rũrũ nĩruo rũgano rwa Ephraim Maina ũrĩa nĩ mwendia wa matunda taũni-inĩ ya Eldoret na ũrĩa wonire mwendwa wake na njĩra aterĩgĩrĩire. Nĩ ndendagia credit card cia Safaricom wheelchair-inĩ yakwa gũkũ Eldoret. Rĩu rĩ mũthenya ũmwe rĩ wa mũthenya rĩ ndĩ wĩra-inĩ rĩ mũndũ mũrata wakwa akĩnjĩra ndĩmũtũmĩre kandi ya 50 thimũ-inĩ yake. Rĩrĩa ndacratchire ũguo rĩ rĩrĩa ndatũmaga namba-inĩ rĩ handũ ha kwandĩka namba ya mũrata wakwa ũcio atetagia rĩ ngĩtũma wrong number igĩthiĩ wrong number. Mĩaka 15 mĩhĩtũku nĩguo thabarĩ ya Maina na mwendwa wake Janet Waithĩra yambĩrĩirie thutha wa Maina gũtũmĩra Waithĩra mbeca na njĩra ya mahĩtia kũgerera M-Pesa na rĩrĩa athire gũkinyĩra mbeca ciake agĩtũngwo nĩ wendo. Haya ngĩhũrĩra ũrĩa ndatũmĩra ngĩmwĩra harũ akĩnja harũ ngĩigua nĩ mũirĩtu ngĩmũũria atĩrĩ he mbia ciakwa thimũ-inĩ na rĩu mbia icio rĩ nĩ airtime na ndikwenda tiwe ngũtũmagĩra mũrata wakwa nĩ ũkũnjokeria akiuga aca okay akiuga haya no ningĩ rĩ ngĩakĩmũteithia agĩcokia acokia rĩ ndakenire mũno na ngiuga rĩu ũyũ mũtumia ũyũ mũirĩtu nĩ mwega mũno ngĩambia rĩu kuga atĩrĩ ngĩambia kũmũcokotha ngĩmũria atĩrĩ we mũhiku akĩnjĩra aca ndarĩ mũhiku ngiuga nĩguo ha nĩ ndona mũndũ. Waithĩra nĩ arekĩra ndeto ĩno mũkonde. Nĩ akenire na thutha wa thikũ 2 nĩ acokire akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra harũ nĩ niĩ ũrĩa ũratũmĩte credit ngũragia atĩrĩrĩ wĩ mwena ũrĩkũ ngĩmwĩra ndĩ mwena wa Mũrang'a. Kumanagia na hau erĩ aya magĩtuĩka kwaranagĩria kaingĩ kũgerera thimũ na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na thimũ njega cia kũhũra mbica na gũtũmanĩra ona kana gwĩka video call na ũguo moyaine tu ona mĩgambo. Nĩ ũndũ watũmire Waithĩra aume kwao mũciĩ agĩthiĩ nginyagia taũni-inĩ ya Mũrang'a nĩguo ahũrwo mbica na akĩmĩtũmĩra Maina na rĩrĩa Maina onire mbica ĩyo agĩkua icere. Na akĩnjĩra rĩu wona wahũra mbica ũmĩkĩre bahaca-inĩ ũmĩtũme na G4S. Niĩ ũguo noguo ndekire no yaninire thikũ 2 nĩgetha mũkinyĩre yani na thikũ 2 ya mũkinyĩra nĩguo amĩona nĩguo anjĩre na wĩ mũthaka. Thutha ũcio nĩguo mahingũkanĩire ngoro na makĩmenya erĩ marĩ kĩhiko-inĩ o mũndũ gĩake na gĩkaharagana no makĩiguithania mambĩrĩrie werũ na magĩturanĩra ciana ciao iria mũndũ agĩte hau kabere. Tũtirĩ twahĩtania tũtirĩ twaga gĩa kũrĩa kĩrĩa athiaga akona harĩa taũni akĩendia macungwa make kĩu nĩkĩo nyamũkagĩra gĩkĩ nini o ũrĩa kĩrĩ ngauga gĩkĩ nĩkĩo Ngai atuĩte nĩkĩo gĩakwa rĩu nĩkĩo niĩ ndĩmwendete mũno. Ona thengia wa Maina gũkorwo na wathe na ona ndarĩ na wĩra mũnene Waithĩra nĩ aratarĩria wendo na wĩrutĩri wao erĩ nĩguo makinyĩtie harĩa marĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.